Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ekinyetie bunge-inĩ ya Kirinyaga na nĩguo kũheana ndũmĩrĩri yake ya oro mwaka harĩ gũtarĩria maũndũ marĩa thirikari yake ikinyanĩirie honge-inĩ itiganĩte arĩ hamwe na ũrigiti, ũrĩmi hamwe na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere. Ũmũthĩ tuma na kĩndũ kĩrĩa twĩtaga State of the County Address, na tũkaga gũkũ bunge kũheana riboti ya wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta mwaka ũcio na kũringana na promises iria tũkoretwo tũhete andũ a Kirinyaga. Harĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, Waiguru augĩte atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩhotete gwaka mathibitarĩ matũũra-inĩ hamwe na kwambatĩrio gwa ikĩro kwa mathibitarĩ ma Kianyaga na Kĩmbĩmbĩ na marĩa makirie kũrĩkĩrĩra, na rĩu mũingĩ ndũgũkorwo ũgĩtangĩka hĩndĩ ĩrĩa ũretha ũgima wa mwĩrĩ. Thĩinĩ wa sekta ya ũrigitani nĩ ndona kwĩna makinya mbere, tondũ ũngĩrora bara thibitarĩ ya Kĩrũgũya amĩrutire yarĩ level 4 na level 5, na most of the equipment iko na facilities na the project na facilities iria ingĩ nini, na tũrona kuna a lot of improvement, kwĩna dispensary almost 20. Harĩ mũgomo wa arigitani, Waiguru augĩte atĩ kaunti ya Kirinyaga ndĩrĩ na thĩna o wothe, kuona atĩ makoretwo magĩtangĩkĩra arigitani na njĩra njega na nĩ magũkorwo makĩandĩka wĩra arigitani 48 na tũgũthiĩ na mbere o ũguo gũkorwo na functioning service, na ithuĩ nĩ tũrerutĩra mũno kũ make sure madagĩtarĩ aitũ nĩ mararorwo ũrĩa kwagĩrĩire, marĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire, na tuone ũrĩa tũngĩmateithia kũmahe support nĩguo gũkorwo na continual service delivery. Harĩ ũrĩmi, Waiguru augĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũra arĩmi na njĩra ya kũmahe indo itiganĩte cia kũgacĩrithia mĩenderie na waki wa thoko cia kĩrĩu, thirikari ya kaunti ĩkĩhota gwaka thoko 18 na 4 cia gĩkĩro gĩa kĩrĩu na iria irĩkĩtie kũrĩkĩrĩra. Na Kirinyaga nĩ yakĩte nginya thoko special ya thamaki. Rĩu gũkũ twĩna thoko ĩrĩa yendagia thamaki, na thamaki iria ithuĩ tũkoretwo nĩ tũraproducera gũkũ Kirinyaga, nĩ ũndũ nĩ tũhete arĩmi aitũ capacity na training ya gũkũria thamaki. Mwena-inĩ wa MCA bunge-inĩ ĩno nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria ikinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti, gũkũ nake MC Eric Mũchina nake akĩũria thirikari ya kaunti kũgacĩrithia maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na especially niĩ ndakena mũno tondũ gĩthomo nĩ ndona nĩ aragĩkĩrĩra mũno, nĩ uga nĩ upgrade irathi iria itenjaga na maũndũ ma uniform, kũhe ECD classes nini student ona nĩ yumerire mũno. Nĩ atwĩra ũhoro wa health na gender, na njuge nĩ tũracokia ngatho ithuĩ ta aikari a Kirinyaga nĩ ũndũ wa gũtwakĩra gender based violence center. Recently nĩ tũkoretwo tũkĩona kwĩna issues cia gender based violence center ikoretwo irĩ igũrũ, ona makĩria ta ithuĩ andũ a Kirinyaga nĩ tũkoretwo tũrĩ affected. Rĩu korwo nĩ 2025 thibitarĩ ĩyo reke ĩgakoragwo na ndawa, tondũ ĩtikoragwo ndawa. Reke andũ matige kũthiaga kũgũra ndawa chemist na thibitarĩ iria inja, matigage kũthiĩ kũgũra gwĩko x-ray nja, matigage gwĩko mathimi nja, maũndũ mothe nĩ mekagĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kĩrũgũya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.